Nindakugeithia wi mwega njitagwo Katejijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cicina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Good morning family, muriega. Muthenya rogoco ni thengio rucini ruru rwega. Ni tuoka it's a chilly morning nikio twithaite uguo. Na nikio withaite. Tarora kadeo. Nikio twithaite. Mwithaite mwinau. With who? Aliaciaku. Ejo ne maku. Ate with you, the mwithaite mwe. Nini nderugagira. I know what kind of food I eat. Uwe kojo ni heho ri. Imagine we mutumia ni njekirite ka t-shirt na we mutumia wekirite murengeti 3 mwiri. Can you imagine? What kind of a show are you trying to show us now? Twatwarie ma. Cate. Ndura. Mwiroreri witu. Ndura tu. Abai mutige hanini. Take kwamba gutwirorera. The big question tonight. The big question tonight. About the big question tonight. We mutumia. No no ria withaite. Ani ndekanda. Nikereria twaria tu reality tondu hau niho ndira to discuss. No we mukuru ni kuyumiriria. Ndi mukuru ndirarega. Ni kuyumiriria tondu riu ungirwara rimunia ri. Nginyarwara ndeguire kuria eta batia. Mani kujia kerado kuriado marumujetie kinya makaruta rwara. Nare ke maide te kinya makaruta rwara. Inde mano. Tamojoreria te wa muona. Rwara ruta gwatia. Inde mano. Maru madete te kade yeshirora dia. No ni murumani fiyo. Man kushi ni murumani fiyo. Heka udogaradi gataradi. But he's a very good guy. Njega point yako ni atiriri hari ka udogaradi ruruka hari andu acio. Bado gatareke kana. Katejijo ni mako no igo. Gatakorehe kiria. Riu ri. Katejijo ni mako tondu gwajira. Katejijo ni mako. Katejijo ni mako muno itu. Na riu ri no agika wega ni gukigiria ngiugire ngore. Mwiroreri witu. Karibu sana. Muthenya wa muthi na thengio rinyu mukoretwo mugito support in a very big way mugato support kwa Katejijo official mugato support thingira wa Ndura Waruinge na Katejijo mugacoka mugato support ona kuria Cloud Bethel Clouds TV na nginya mugoka kanithaini thengio ni tondu waria mokite magatwira ni mekwenda guka amwe makahurira thimu mukanjira ni mukwenda guka na mugoka inu you've not been disappointed thengio ni nyu mundu mite na indo cianyu ni nginyitie gutire kindu ona kimwe itakinyi
nyitie na posto kana test to that ni ngoretwo ndikiri mwihokeku na ni ngukenera Ngai ni uira mawira maria tuiguite ni matugegetie na awe botigane na ni we ngukirira uvuoki na ni twamunyita ugeni karibuni sana kuma ri twambiriria tabarire no nginya hindi ria turimirikie mothani murathime na muike wega na nitumwendete na apostle niki ndenda gukuonia cuveno na gakirathi kau na gatre kau ni romantic kora kaigua shame on you for who is it romantic not wekireire muthuri uguo tumae na thibu ino ri tora thibu yo weikarite wega no twarie roma no ndumenyerete hiyo ndo taici atiriri he mĩario ya mũgĩkũyũ wi na nĩ ngũkwĩra akanyamũ kangĩ gakoretwo gagĩthi na mbere we kage kamumunyano kamumunyano we na reke ngwĩre jana ĩyo nĩ mumunye piũ tondũ nĩ ndata yakwa kwanja ĩramumunywo ĩgeka ũtũitũ no ĩkũmumunyano reke ngwĩre mumunyano rĩ ndiũĩ ona ũngĩrora ona ngui ona indo ciothe nĩ rĩ mumunyano. You may not understand how I'm telling you. No ũthikĩrĩrie tu ngũtarĩrie gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mumunyano. Kissing we ũĩ no kanua kissing we ũĩ no nanyita o kĩndũ harĩ ũrĩa kĩũmbĩtwo nũrĩ waciũthĩrĩria manke cikĩmumunyana gacoke tũnyamũ tũu twa manke wona we tũmumunyaga coke wone ona ngui kĩrĩa ĩmumunyaga ndĩmumunyaga kanua ĩmumunyaga ya gũkũ thutha gũkũ chuhen chuhen gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ onangi saimo nĩ waci te mũndũ wajarirwo anyitwo chuhen onangi ũkoraga cikomanĩire cigakomanĩra ũguo kĩongo gĩkahutia kĩongo haha nĩ mumunyano o mũhĩrĩga wa kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrĩa cimumunyanaga ithuĩ na ithuĩ tũmumunyanaga kanua no ũngĩmumunywo kanua it is the greatest sign of love. That is the beginning of everything. Cate no ũngathie mũno ũkorwo ũmĩtio wĩ mũmia no ndagĩka ĩrĩa gakũnyita ũguo ngũhĩmbĩrie ngũtonya kanua gakwa ũguo tũnyuanĩre mata ĩyo nĩ twagĩa na covenant. By the way, it's a covenant by itself. It's a covenant. An oral. The water covenant. Oral sex. Oral sex. Ya kanua. It is a kissing water. Is sex. Yes. What is it? Kissing is sex. No ni matodu kaidi tukakareko. Taru ũngĩmumunyo Cate ũngĩmumunyo nĩ mũndũ ũĩ kũmumunya rĩ. By the time mũkinyĩte harĩa mũgũthiĩ gũthondeka nĩ mũthikĩrĩria tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa nyĩmbo cia Suleimani. Todo nyĩmbo icio nĩ irĩ wendo. Wanyita kawoka te mũno ithuĩ gũkwĩna ndenda tũthiĩ hau tondũ ndenda twarie ũhoro wa wendo. Andũ arĩa matarĩ na nduti kwega ndenda twarie ũhoro wa wendo nĩgetha ũmenye kana rĩrĩ nĩ ũrimũ ũkoragwo naguo ũtũmĩte hatarũ hao one niĩ ndĩ mũhonoku. You need to enjoy these things, right? Kũrĩire kanitha wĩ mũhonoku wĩ aca atĩ ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ ndũrĩ wakiswo atĩ ndũrĩ wa rĩrĩa wakũra wakinyia mĩaka 45 wona rĩu the world is coming to an end nĩguo ũrathiĩ gũkicana na ũrathiĩ gũkicana wakinyia mĩaka 45 nĩwaremirwo nginya gũburaci mageko rĩu ndũburacaga mageko gũkũmerete nginya thũkũma na kinari kĩrĩa na terere wizi ũgatigarwo nyeni rũgima learn this art tabaga nĩkĩ andũ matakicagwo. Yes, tondũ mũndũ nĩ enda gĩko kanua. The brush. Kissing it.
we ginya rurime ni wagire ku brush rurime that's hygiene, oral hygiene. Yeah, right, you have to brush and floss. Alafu kissing ni mata kwa mata na mata ni mo fluid ile controlaga mwili na mata ni mahiana ine na fluid ile yumaga thini wa kega tuhe ni diumaga kiri ya fluid na mata ikoragwo mata twitaga mucus maumaga thini wa kega ni ya mo atakire ma matumaga ndeto ithiwega Mana manyororokagia tia tuga Ureke gikuire the holier than thous ino ti video yao ndiye kuigwa atene muraria baganu the holier than thous this is not your video meherie ciana umuthi mere bakwatagia ciana auga twina ciana mwana na miaka 10 na mwana ni mundu ucuhetwo wakiuga ni kukugoithia kugoithia ko tukegoithia moke majoe haria gukorwo ngwite. But is kissing what does a kiss do into someone's mind? No, kiss is emotional. Kiss is spiritual. Oh, kiss ni emotional na kiss ni spiritual. Ya twanyithania rurime na rurime kana kanwa na kanwa twamumunyana hari roho ndirekira thiini waku roho wa wendo ta kuma hau urari muregio kona ni wahutha ukunyisi ukumetia maguru kona maguru ni maregera ugatuka flexible igekira kindu gitoko adrenaline kiundu kihoge kindu dakisagia mikiha ya mwiri ugatuka na mutumia ria akiswo mwiri wake ni uregeraga ukahutha akeneana kumania na hau ndemenyaga ringi tondu ni ndeka covenant ya kanwa ya mata kwa mata mundu no kiss mundu ate utari na feelings ciake. How does it tondu kissing dienda na kiss oni I've been kissed but wa kissiro ni mundu uthuire ni mundu wetikirite na ukahinga maitho nigetha gukuhereria ri ni twendaine there is some not unless I'm raping you and when I'm raping you cannot kiss todo kanwa kararuta iroge karatwira kissing is godly. Wanita kissing is godly and it's also demonic. Kidogo the godly nigetweka demonic kidogo the demonic nigetweka godly todo ogethi ukisi mutumia mwenzako that's demonic. Ogekisi mudume mwenzako that is demonic. So the kissing, the essence of kissing, it is the power of love transferred from man to woman or from woman to man. Ni roho wa sex, roho wa love. Love ni roho, sex ni roho. Todo sex ni obi. Na sex yokaga after love. Nigetha twito komani na yako tio mara turahura ri there must be kindu gitagwo intimate ni yesheraga roho uria watuma mwiri waku kaigwa nwenda ukaigwa kiga kiaku ni kiarugama ta kiga kia mundurume uri wagerie kwiuria kiga kia mundurume kirugamagio niki kiga kia mundurume gitiri hindi no kiga kirugamaga gikahiana ta kena ihindi ria kiruhaga thini tagathibu na kiarikia wira gigacoka nyama gasuga niki control na todo ginya kiga haria kiambiriirie ri hatiri na ihindi nanyita kuma testicles kwa batoguo ri hatiri na ihindi no ni kiga ndirakuona ugo kana ndagweciria kiga kiu kirugamagio niki kirugamagio ni hakiri kiga gicontrolagwo ni brain directly kiga kia mutumia na kiga kia mundurume icontrolagwo ni brain the muscles the mere kina muscles but these muscles are directly linked to the brain todo sex ne brain gweko etagwo gweko ne brain nanyita ne brain ya nikio jiguaga ate muthurire kana a man when a man mudrume riria kiga giake kirugamite
ndeciragia na mutwe eciragia na kiga tondu kihoete thakame kuma kundu guothe mwiri-ini energy yothe ya mundurume riu e concentrated to kiga-ini mundurume ucio ngimutema kiga no gukua kuaga hingo iyo really tondu thakame yothe ni kudrainika tondu yothe hinya wothe ucoketio hau ihoetwo kundu guothe thakame wothe gutire hakiri reciria ani kio yuna mundurume hingo niguo akwiragira nginya umwiraga teni na ngui ukawa mami we ngui tondu tiwe na acoka kumuria ukugaga atia akwirire mugunda akwirira ngari akwirira ona au no indo by the way na no icenjanagirio indo ni icenjana tondu kiki ni kigongona sex kwi migunda ya nathira hau hindi iyo kwi ngari cia nathira taru ndakwire tadi kana wenderaga rugano rungi muthuri ungi ndoete muka ndakomaga na muka ni mugitoka kinene muno no ni ndiamenyaga ari muka nake muka ucio okite gucaria protection ateru twatuma ndego nake na hingo yake wa mundike ni ngumupro muthe aigwa makoragwo nao ne gwitigira no muthe ndetigirire nyokire nake ngora na kenjira wona watonya hau thiini ri to ndegwe no weng'ang'ania ri wewe no aingira hau thiini ukore matinga ma D7 mene magwa makala kageta kwatia kala kenja kagoko keda wale dio ko kala gatimba go gacoka karuta tisi atwaga kora kau mene gakwa wakora broti cia ngoroba inyanya umenye ni ciakwa ngimuria nikimuria ngimuria kimuria rauga kenjira ci hau thiini ati utonga wako wameririo ni irima riu no githira na nikio Solomon akeina rwimbo nyimbo ciake ciothe cirari uhoro wa sex Solomon aragia uhoro wa nyondo itunda riakwa we niwe murio wakwa nginya nda rauga nginya nda tondu this man was preoccupied na gweko na Solomon ndari mundu mwega ungithikiriria ri ni energy ari nayo ona ni mutumia ni oragio ni muhiki urarithiria ku njuke koguo amukanyagira nyeki mundu ucio gutire handu andu aya magana atumia magana mugwanja ri ndari veni ungitwara kutige ku tahigura riri ni fukurire kuria Solomon I think ni ibuku riri rwimbo rwa Solomon ndainite rwakinira riri muhiki rwimbo rwa Solomon ni ruo ruragio horo wa kumumunyana tahigura rwimbo rwa Solomon retiguo ndirwendete haya rwimbo rwa ngai na reke ngwire Solomon ari na mbuthi cia wendo Solomon andu magithoma ibuku ria Solomon tari Solomon iko itingikagwa tamaka tari Solomon ri ari dio horo wa riri nona the rose of the valley gitoka etaga mutumia wa ati tagitoka gigikura gatagati ka migua no guo mwendwa wakwa atarie gatagati ka andu anja ari angi yani gatagati ka andu anja ari angi ri we no wenyonaga tamaka ndangiura nona wiri totari guo mandungiura ndukimuti ni kure muturema go kuririsi iciugo nake mutumia akamwira atiriri ta mucungwa ugikura gatagati ka miti ya githaka no taguo mwendwa wakwa atarie gatagati ka rume aria angi ni nyendete guikara hakuhi nake na ni angenagia muno utakinjira atiriri kiriko hau kingigwira nigo muthuri urauga tari ha muthuri auga atiriri tagitoka gigikura gatagati ka meigua no guo mwendwa wakwa atarie gatagati ka andu anja aria angi akauga atiriri na githungu as the lily among thorns yani it doesn't matter yani areta atumia aria angi othe meigua ni meigua mitheri na meigua ya guthesa mundurume ungiona akari angi othe mari meigua muka waku nowe ihwa gatagati ka meigua yothe taru ni uria ndionaga ni na nikiona ndihotete gwitiria
ni ndari mwaganu ndari kihato ndionaga thikati Cate reke ngure ko ni tene Cate daici Ungeguririe tene ingikogonyete kanywa gakinya hale nura inge mumunyete kayo kono ni tene kegwire I was not a good man at all no riria ndacokire kumenya ati wendo ni precious gweko ni precious mimumunyano ni precious ni kigongona ni gukunengera mata maku uguo kiu ni kigongona ni gukomania nawe uguo kiu ni kigongona tondu ndingioka na gutire hingo ngoka kuri we itaturitie maru nanyita ndingioka na gutingiohotekeka ni kuhotekeka ria mekaga ta dog style na ki but at the end of the day no murituria maru na ndingio no nginya ndire guturiria maru nigetha ngutonye no nginya ndire turia maru ni ngai yo tondu nawe no nginya ung'ethere iguru nanyita no nginya urore iguru doya awe nawe kari style usietele taisi kwena ingi nginya ngiria toka ngaru ni haku ati na thina icio ni cianyu icio ni cia tene no nginya ndore iguru joje natazama elimani ino nderetie makoka Jambo igwe haha uri aregana iyo ni mwegani ate nie ndi oihwa ria githaka rimerete Sharon hallelujah ogitoka kiri gituamba-ini amen I'm the rose of Sharon yes. and the lily of the valleys yes kindu gikonyeto kuma in the valley kindu githaka mutu ucio arakwira atiriri nie ndi ihua riaku na gutire kindu kingi ngona na gutire mundu ungi ngacaria taigua urari mundu mwega ngai ni rwimbo rwa Solomon igiri no ni tugucoka haria rwimbo rwa Solomon 1 ni undu wa hau hakumumunyana nigetha tutikore topic tutirithia hau hakumumunyana no arauga atiriri tondu andu makiuga ati ni andu ni kwagana maragana by the way I think sex is godly I think kissing is godly mundu arauga atiriri depending on riri urekira ha no ureka nau tiguo haya arauga atiriri ni mutumia riu ni ha mundu wanja hey thabibu cinjikire hinya kai na macungwa manyotore tondu ndi murwarie ni wendo guoko gwake kwa umotho ta ni kunyite igoti ni ririku ni niguo na kuo kwa urio ri na baudore asa baudore acha kunyite oguo mekuga tuonyesha video ate ukitwambia inaambatana na video nika kunyita ukoka haha ukoka ngakunyita oguo haya nigerera hau guoko gwake ngai bloggers guoko gwake kora kinyitana hinya tukiteka thoma guoko gwake kwa umotho ta ni kunyite igoti ni hau unyitete na kuo kwa urio gukihimbirie it is biblical ne biblical turaria uhoro wa Bible. His left hand is under my head and his right hand doth embrace me. Yes, ugu. Inywe andu a Jerusalem mwihitei na thia na thwariga cia weru ate mutigutonyerera wendo witu inywe atumia aya wagie na muthuri ri okage na muthuri ri niguo makero mehite ria tuthiaga uhiki tugeka uhiki panel yo tuthia tukanirwo haria ni kwira andu ria mwihite imutigathukia kihiko giki aha yes wow nikyo wanikagwo mbere ya andu
nigetha hage na mwihitwa aria makanio mero kuma muthi o ti moiretu ni mutumia wene oh my na kuma muthi o ti mwanake ni muthuri wene kuni ko kwihita na thia cia Waruinge mutikoingirira wendo uyu mutikoingirira wendo uyu tondu wendo uyu ni wanyitiro ni igongona rimwe ritanitio na Ngai we Ngai muthamaki tabe tucoke hari ha Mumunyano haya verse 1 ni verse k rwimbo rwa Suleimani ru ni ruo rwimbo rwega gukira nyimbo ciothe ruria Suleimani ainire rwimbo rwega gukira nyimbo ciothe iria Suleimani ainire taroine haya o ni mundu wanja ta mumunya na kanua gaku ta mumunya na kanua gaku kiu nikio kihiko riu retia ni oretie ni mutumia wagiro ni kunjiti no menye ni kuri aya maikaraga haha ti no nginya riri oritio o ni mutumia ni oreitiria ni oreitiria tuthi haria proverbs ni twenditi kama ni that mutumia ngatha no akagira mucio wake na nowe umomuraga na moko uria mukigu koguo kuhiga mutumia mugi ni gutiriti murume na wendo na gwitia Wanyita ti uikaraga ati ugetio we niwe wagiro ni gwitagia kaingi tondu irio icio ni ciaku nigetha umenye haria citarari wega ucirunge mutumia wagiro kununga murume ukamurunga mutumia niwe wagiro guthi kumenya perfume ya murume iri arikoragwo nayo gacati karia arikiraga kafest karia arikiraga kadawa karia arikiraga tothogi turia arikiraga Wanyita murume no gatwariria iyo riu ni uyitagwo no gatwariria no kimurehera tigadwe moto igikuyo iyo riu ni uyitagwo ngwiko Wanyita tigiko kugweka murume ni kumuhorohia murume ni muthamaki Wanyita na athamaki matihuthagira common sense mahuthagira order decree matihuthagira meciria oe niwe muthamaki oe nyumba ina carpet no ni ekuingira na irato cina ndoro na ndamaki Ngai mwathani na ndona tari undu no we ungikorwo unyonetie wendo na underete na wendo nyumba-ini yaku gutire kaundu ona kamwe ndirikaga itambite gukuria na niho igwa kuria arume metagwo my wife ate githi kugura mugunda uyu ndoririe niguo twa discussaga hau na my wife akinjira hey but that's good idea ndecoka githikindari Mombasa na hau ri gikinya hau ngiona gakari kega ngihurira my wife my wife akinjira ni njaga muno githi hau he handu twathiaga na ikuru he tugethi na hau ri ngira my wife do you like this you see mundu ucio wonetio wendo ni mutumia aturaga rwimbo rwa my wife na niho tumwitugaga niaikarĩirwo no ti gũikarĩrwo mutumia niatikĩtie ena power ya kugarura mundurume atuike kana gake toria twaragia haha last time uhoro wa the power of a woman and the power of sex kuhehenja Wanyita kuhehenja tariu we umuthi uyu wina muhakiri njega ungienda tukome nawe ndingiraria ndagika 10 no ni ingenda gukoma nawe tekwenda ona miaka 10 hau ndiko I know Wanyita so the woman has the power na nikio aretia tondu ndakimwo tondu ni indo ciake ni indo ahaririirie ni indo athambitie Wanyita ni mundurume wiyoere mutumia ti gwitindo gicireke mundurume githeru cireke mundurume gitari githeru githambie ugithondeke kimundurume githakare ukimumunyage ugakiguragira ndawa cia gwithamba magego na mikinye miega na perfume njega mundurume ucio airuga gatagati-ini ka andu niho riu onekanaga ari gatagati-ini ka migwa irenda kumutheca no migwa iyo ndingimuhota tondu araririkana muci hau ni watuoya mundu wa Ngai yes tuthi na mbere asa tio rautira me atiri tukage makaraini kau kangi tumaku haya igua maguta macio wihakite ta mumunya na kanua gaku wendo waku ri ni mwega gukira divei naigua ta mumunya na kanua gaku tondu divei wanywa divei ni ri power ya kuregeria mundu meciria na mwiri no wendo wa kumumunya
ni uri power ukira dive iyo andu ingi mekaga sex mari ariu trigeda andu ingi mekaga sex mari iyo sex igia murio andu manywa joy nwanyita ndirikanaga tateneria ndari na mutumia uria ndari nake wateneri ndamurinyuguragira kagwarana kana wine ka price mucie gari kakotoni kara kanene ka wine kega muno anyuaga anywa tukirathi tuigana wonaga aigirathi bedroom ne tawo pantry move ne pantry move athiaga bedroom akaja kuina turimbo ukarigwo kigoco giki giokirio muthe ni kiriku nwanyita ithe ni ugwita aragwita tondu ni ahingukire ni aregerire wathie to ndamenyaga obviously kire kirendekana ri na nie ngathie guthie no kuhimbiria himbagerio guo akamba kamumunya nwanyita na kimumunya ukona ni anyita nigirira kuguru guo ni anyita kuguru the next moment mudrume ndari mehaririria mutumia aramwira atiriri Joya ure nani Joya ure nani nona mutumia ndekero gwanyishwa na mumunya naje kati ajege kuhambirira kuhambata kujabata nigetha oke haha Ranyita ure nake Joya ure nani ure na feelings ure na mwire ure na spirit ure na indo ciakwa ciothe ura Kori okwenda nani we he handu twarugira verse 3 maguta macio we hakite mena mutarariko mwega ritwa riaku no ta maguta macio hatire muiritu ona umwe utakwendete hatire nona niraba ku acknowledge ati gutire muiritu ona umwe utakwendete but she is special abatige hatire muiritu ona umwe niraba ku recognize anairetwa cio othe ni special nita niraba ku recognize andu acio ha worthy competitors they are worthy nita no egwikate tathoma verse yenge haya ni ara acknowledge uguo hiko ciothe ukoragwo ki acknowledge ri gutire mundu muka utahiana tawe abaka othe ni andu ni mahianaine ni mikire ya maundu ikoragwo tofauti thoma basi yenge ni gukwira haya Joya ure nani to tukataka ka mang'angi tondu ungi age kunyita ria kura nawe kwaja gwira ki Joya ure nani gituike muthamaki wakwa na undonye o nyumba thiini undonye no igwa Joya ure nani ojeherie ari aya marakwenda tibio ri mwaganu ti mwaganu ni atumia turera muthuri waku ri ni eriragirio ni andu angi aingi muno kwaja atumia acio arataku acio moka makona muthuri waku ekirete vesti na tutaru tukonekana haha ucio monaga muthuri waku akoya agathie riko uteithia gutinangia thukuma kana gutinangia nyama acio monaga muthuri waku ni aroka mapema tukanagia muthuri waku uri okaga mapema uri best performer atia ni meriragiria chuhen Misi mingi ndimomoretwo ni thu cia mutumia. Misi mingi ndimomoretwo ni thu cia mutumia. Misi mingi ndimomoretwo ni arata. Kuria uthia kuganithia murume guo. Oh my god. Ranyitha kuria uthia kuganithia uria muthuri waku mwega uria cuheni rutaga wira uria akaingira kitchen tugateithania kuruga kuri athuri mokaga thaa 8 cia utuku kugiuka gukia ona ndarioneka kuna thaa imwe niacomokire ni athire ndoe nginya gwithamba nungaga kanena nungaga mathigara ucoke uke umurahire muthuri waku uria mwega uria mutheru uria kiti ati mutumia uyu ni ekwiriria nikio mutumia uyu to ni muge aramwira Joya ure nani yani ni ndene na moko-ini maku Joya ura na ha apostle no to address riri it is a cunning way ya mutumia kublind murume ndakone akangi na no to address riri nginya athuri tondu arauga atiriri Joya ure nani igituike muthamaki wakwa na undonye ngimagira hau Joya undue muthamaki utuike muthamaki wakwa mutumia ni oka neneana nauga Joya utuike muthamaki kuma muthi jathaga I've surrendered jathaga jiraga ndumaga jitagia jaragiria
Nwanyita ni amba ni akuhe rutha rwa mwiri wake meciria make na maundu make mothe ndika kwa etekera gutuika muthamaki wakwa uthamakagire alafu ukira odonyie o nyumba theinie odonyie o nyumba theinie ugeke atia. Does it mean ona mutumia no arera kuri ona mang'ang'i marume meja nikio aramwira ura nani uthi ujehereria andu aya jeheria mang'ang'i-ini maya matikandie wanyita kogo mang'ang'i ni ithawe ni both way tondu mutumia arauga ni muthaka uguo ni arerirerio ni arumi aria muthuri waku ni muthaka ni arerirerio ni akari angi njoya tuika muthamaki wakwa udonye nyumba theinie twike atia udonyie nyumba theinie kou nikuo tuguthie gwikeneria theinie ti gukunja ti kumumunyagĩra gukunja ti kung'anagira gukunja ti guthia gutambagia ndeto cia mutumia kuria muthaka uria mwega na gukunja tamberia mutumia waku nyumba bedroom. Haya donya nyumba theinie wa nyumba kou nikuo tuguthie gwikeneria rugamira hau donya theinie wa nyumba tuthie kou nikuo tugwikeneria muthuri waku kana mutumia waku ndekenagerio king'ang'a-ini kia andu wanyita ngeguri kiripoiti abotire nitore tuchambue muthuri waku kana mutumia waku ndekenagerio king'ang'a-ini kia andu we wonaga mutumia waku ni gikunia kuri monaga mutumia waku ari nyanya iganjo makamutonyia na kou magathi makamukeneria kou na anatonyio na kou agekenerio kou ndagacoka ringi. Wow. Mutumia waku agethi uraturite eroyo miaka ku ati we no we oi agethi ugu acamithio ona ni kahi na hauja atonyio na hau thini ndagacoka hema-ini yaku ringi ni auma hema-ini yaku onako ni murekenagia nake murekenageria hakiri kundu ku hema-ini iria atonyirio ni kahi kari. Wow. Arikomaga nawe no tiwe arionaga arirehaga karia tondu hari kaundu aiguire ataiguite ni ukaigwa mutumia waku ni ahitũkwo nake kana muthuri waku ni athio nake umenye ni muoranu na kuganwo no igwa chapter 2 uria maraganana we anga wiki tegekoroka hau haya kou nikuo tuguthi gwikeneria tukirikiria wendo hatari na itheru tukirikiria wendo twatonya nyumba theinie ri twaingira bedroom ri nikuo wendo urikagererio hatari na itheru uguo kwina kiambiriria kia wendo kiambiriria kia wendo aumaumaja amwira atiriri haha ahikia gutiri mundu ta kwenda wanyita oro uguo arume agutiri mundu ta kwenda nikio mutumia umuge agucia murume amugucia ona mundu muka mundurume agucagia muka akamutwara nyumba theinie wanyita amutwara nyumba theinie agathie akamuhingira kuo hau niho marikagereria ciugo cia wendo na mihitwa ya wendo hau niho conclusions cimekagwo mutumia muge marikia mariorire makomete mahurukite atmosphere ejega ona muthuri muge atmosphere ejega climate iha ejega gutana climate change hau niho decision nyingi cia family cimekagirwo hau niho meranaga ni mekugura kari hau niho meranaga ni ndina mbeca 500 ndenda gukuongerera tugure kaburoti karia hau niho meranagira tondu kitanda ni holy matrimonial bed where holiness is practiced gweko ni holiness ya mutumia na muthuri na kuma haria twambiriirie nja nwanyita kuma haria twambiriirie nja haria mutumia ajirie kukana na muthuri ajirie kukana hau niho gweko yambiriirie iyo niyo yetagwo gweko. So gweko is not an act. Is not the act. It is many acts. Ni many acts. The process niyo gweko. Niko gwekana muragwekana niyo gweko. No tondu andu aya mutioe gikuyu ri mu interpretaga na gukomania ndikugweta ritwa riu no riri ni ngugweta tondu I'm clean about it. Gweko ni process tugaga gweko ya rumenida wahonia muthuri waku nda no ambiriria process wendo ni muthuri ucio no kuhora yahoragera
akaruta shati agaikara uguo tagitarara etereire the next process etereire kwirwo ukanjia kumuhaririria etereire gwetwo muthuri mucungwa agetwo maundu maria mangi muthuri kuma hau akoragwo ari kirimo iyo riu ni ogweko ni kugweko ragweko nginya haria mugathi kurikiriria wendo kiu mwetiragia nikio gitagwo wendo wow tukirikireria tutari na wendo na itheru tutari na itheru tondu hau hatire itheru mwanyita hau na hatari itheru ni honaga mutumia ni acenjia thura one hau ni honaga mutumia ni acenjia thura kira thura kidu scary kuna mutumia atuika scary mundu aiga maitho kahora kuri utahiga kuri ukaje kubona ja kugabu ungikuwa mundu utekuhiga maitho na ngoma kuri ukuraga ritho riothe rikahina ndukura nawe haha ri ungirora gicicoro uri urorete haha thi ri uhiana tari tarara igiri ciroranite tiri na mbere hau hangi riu niho uigua muhiki wa mugugiku gikiario atiriri andu aya anja a Jerusalemu ndi muiru thaka no ucio riu ni muhiki ni mutumia urauga ndi muiru uwo mutumia Solomon ari black woman ndi muiru no ndi muthaka ayakwira atiriri ndi na weakness but the weakness does not bring me down. Dena mawoje. No mawoje maya ari. Ti atene woje. Mawoje maya ni guthaka wakwa. De muiro no de muthaka. Ona kadero no na mawoje makwa. Weiro wakwa ni guthaka wakwa. Jirete otahema cia Kedalino. Gathakara otabathia ire mucie gwa Solomoni. Uguo bathia cia kwa Solomoni ri ni thaka kana ni njongi? Ni thaka. De muiro no de mwitikire ku gwa Solomoni. Wanyita? Uguo no ukoro wina tu na mawathe maingi muno. No ukoro ukiro nduri ndaguko thutha ni gufurati. No ukoro na guko thutha ni kuimbiriire wega no maguru uria twiragwo maguru ma gikuyu ni maceke. No ukoro thura yaku ti njega. But the heart inside you is a heart that conquers, that wins. Ati no ukoro de emotion ndiri na thura ta yaku no ende ngoro yakwa ni thaka muno. No ukoro de muiro no ende I have the power that yes. Wow. No ukoro tari na kindu but you got the power. No ukoro tari na utaretikire yani andu matikwendete but inside you only need one person that will. No menye mundu miaka mwira atiriri. Ni amuria. Tajira atiri we mwendwa wakwa. Urireithia uhiu waku ku. Ni amuria uguo. Ningiri uri arahia ruru rwaku ha. Niki gigutuma njikare njagagite ngigucaria gatagati-ini ka nduru cia ariithi angi idio ni kumumisia mumisi itiguo ukuru mudurume nake ni undu wa wema wega maria onete kuri mutumia ri ciugo njega ile ndia kwira mutumia kuria anyitaga moko kahoera kani dedicate akaje umagaro thio rathimu du dai ciugo turaria nawe meciria makoru me mucinde aje gwicirio ya guinuka no anyita ndigetha thi njigwe ciugo ingi njega ta iria riri ciricori unake muthuri nake haramwira atire muthuri aramwira atiriri ati tathoma hau uyu ni mundu umizire muthuri amwandikira message na message ciaku ciothe turacirorire turona muhunjiaria kiugo kimwe tuthi na mbere Diego. Aya ici tutu ni tu message ture twandikagwo muthenya tundu twega tanjira atiriri we mwendwa wakwa uririthia uhiu waku ri ni kuuria muthuri uhana atia watinda atia niguo uririthia uhiu waku ningiri uri arahia ruru rwaku ha
niki gigutuma njikare njagagite ngigucaria gatagati-ini ka nduru cia arithi angi mwiri wakwa ri ni ugeire no rugari muthenya ni ndirabatara murigo muthenya ai agikanyirwo kiro uririithia ri budi muthuri ni hari language angikwariria umenye ni arenda na utige maundu maria mothe ogwikaga wambe uthii munengere akanya yes utige everything uria ogwikaga neyo niyo order muthuri riu amuhariri uririithia ri kienda giaku ruru rwaku muthuri akamucokeria atiriri mutumia Romani ni wendo akiri wendo mutheri mo muthuri nake mutumia mucokeria ate muthuri ucio ni mutumia uroria muthuri akamwira atiriri kai utoi handu hau niha owe uthakarite kuri andu anja othe kiumagare urumirire ruru ukariithie mburi ciaku hakuhi na hema cia ariithi ariithi ni ya Sugan. Dio ke hema-ini itunganiro ini. Okay. Okay, hema-ini itunganiro ini tia kwariria na kuhunja dio ke. I'm ready for you. Come baby, come were. Atiriri we mwendwa wakwa. Utumaga arume mahia hii. Uria muganire. Ota uria barathi ya mugoma itumaga barathi cia njamba cia kugucia ngari cia muthamaki wa Misiri ihia njuire ciaku ni thaka muno igwiriire makai maku Ngai wa thayu ugo mutumia njuire ni kindu kia bata muno na mutumia na ikagiria ngingo yaku ta migathi no ithue nĩ tũgũgũthondekera mĩgathĩ ya thahabu ĩgemetio na tũbungo twa fedha kai mutumia akamwĩra atĩrĩrĩ muthamaki wakwa nĩ gũkoma arakomete gĩtanda-inĩ gĩake namo maraci makwa maragĩkĩiyũria kũu arakomete mũtararĩko mwega maraci rĩu ta kĩingĩre nyũmba ya mutumia atumura maguru guo ri ukaigwa tari siweji aturika ukaigwa tari siweji ginya giciuma nyombe yo cigathama cikamenya kurigwa ikumba tutiria muhiriga uyu hygiene in women the hygiene comes from the brain even with men yes the hygiene comes from the brain from the heart to the body it flows mwendwa wakwa ena mutarariko ta wa mane akomeire nyondo ciakwa yani akomeire nyondo ici kaigwa wega ni tondu wa muhonokia rekio ciĩkagĩrĩrwo nginya na nyĩmbo tũkũrĩkia cio ĩno wĩna thayũ ndĩ sawa aca ndũrĩ sawa Kazo tige cio ĩyo tũrĩkĩrie hau nyondo ici nĩ ithambio na ihakwo maguta katũkinyie hau tu boreke tũrĩkia reke andũ aya mamenye sex kissing hygiene is godly ndiamenya no rĩu mwĩrĩ waku wow the body wague mwene the body ikaigũrũka thambiai nyondo na mwĩrĩ clean mwendwa wako ena mutarariko ta wa mane ũyũ nĩ mũthuri ũrandresswo tondu kuri angi manuka nginya thigino akomeire nyondo ciakwa kuo niwe ukomeire koguo akomeire ni kuri matuma mundu agicabukieti kai akomeire nyondo kigwira murume anakomera haha acoke harukane weight yake no guthire thiraga muri wano ti
Mũndũrũme asa kũrĩ matoi no morage mũndũ mũndũrũme angĩharũka no nyita weight yake no gũthira thiraga akorwo hiena karatathi no angĩruta ũritũ gacoka chuhen ingĩgũkomera ũguo ũkome hatarĩ ũndũ tũreka rĩ ngode mũritũ no ngũrage no tũngĩkorwo harĩ ũndũ tũreka no kũhũthahũthaga what is the logic behind ndonaga wona warĩkia nĩ ũnyitaga mũndũ mena ũkamũnyita na ũkamũnyitithia piu akokomera piu ndũrenda athiĩ aikare hau no na moko na magũrũ kamũnyita ũguo ũritũ wa mũndũ rũmĩ ũkoragwo thiĩte kũ mwendwa wakwa atarie o ta mahũa ma gĩthaka macanũkĩte mĩgũnda-inĩ ya mĩthabibũ kũu Engedi mũndũrũme akauga atĩrĩrĩ mwendwa wakwa ndũkĩrĩ mũthaka maitho maku maiyũrĩte wendo maitho maku ũguo rĩ tie gũikara na maitho dry relax relax rĩenda makũnja maitho kuja maitho ũrarora mũndũ tarĩ jini relax to your man Nake mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩrĩ mũthaka no igua maragana na erĩ we ũkagana mũthuri nake agakũgana it is not a one way sided it's not one way sided itiguo you must do it both it work for it to work there must be a chemistry hari chemistry definitely rĩu mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ hari na ũtheru hari na ũthingu hari na ũnungi wega hari yani all components ciĩho yes haya akamwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩrĩ mũthaka mũrata wakwa koguo ngĩrĩ nĩ gũkorwo mũrata no nginya korwo mũrata nĩ ũngenagia mũno nyeki nduru nĩyo ĩgũtuĩka ũrĩrĩ witũ hula setenja taka nyeki nduru harĩa kanyeki-inĩ mũgũnda kanyeki-inĩ karu na nĩguo atumia maregire nyeki-inĩ kanyeki-inĩ nĩko keki igunyũ nami gũtirĩ igunyũ ci holiness ĩngĩra hau hatirĩ igunyũ cikũrĩa wanjĩgua mũtumia mũtumia ndarĩ mũndũ mwega mĩtarakwa ĩtuĩke mĩratho ya nyũmba itũ nayo mĩkarakaba ĩtuĩke mĩitĩrĩro gĩthaka-inĩ tukamaruta gĩthaka-inĩ tumatware nyũmba by the way it's even romantic it's romantic ndio tukati so ati no nyũmba twara mũndũ waku nja handũ nyaka hwa-inĩ na mũtware tio na kahwa-inĩ mũtware na gũkũ nginya iria-inĩ mũthiĩ kũrĩa rũĩ-inĩ mũkanyitanĩra kũu mũgeka maũndũ marĩa mũrekera kũu mũgathiĩ kũu manyeki-inĩ mabebe-inĩ na mbembe-inĩ gũkĩ waru-inĩ mũkarũmwo nĩ thuraku ũguo mũgatambwo nĩ ndino tũragia mũndũ ũtũragia mũkango gĩtanda-inĩ kĩmwe mũtware auti mũtware Mombasa beach-inĩ na mboni cia kahũa cigathiĩ ciĩtumĩrĩire mwĩrĩ eithu nĩ thengio mũtũrori nĩ kũhĩka ndĩrahĩka tabarĩra ĩno tondũ Cate nĩ ahĩtanĩrwo na ti kwenda gwitũ nĩ kwenda nĩ topic ĩrĩa twarĩrĩrio ũmũthĩ nĩ ndakũhoya mũhera nĩ ũndũ wa guo maũndũ marahianĩkĩra Cate njĩtagwo Apostle Ndura Waruinge namba yakwa nĩ 0722 239 555 na oroho nĩ tũrĩ na page itũ ĩtagwo Thingira wa Ndura no subscribe nĩ ndĩrakena mũno mũgĩ-subscribe na ndĩ page ya kanitha arĩa maroria kanitha yaku rĩ ũkoragwo ku page ĩrĩkũ twĩtaga Bethel Clouds TV na nĩ wega mũno ũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ kũndũ gwĩtagwo Coffee Plaza na Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai nĩ agũkwenda mũno amen na nĩ ngũhoera kĩndĩra kũhoera Cate kĩangwĩre ũndũ ũmwe njĩra
these are very godly topics. These are the topics that we speak to people when we go for seminars. Very touching. No, I'm not a weak person. I'm not saying you are weak. You are strong. No. You are weak. No, wenda kuonia andu aya riu atiri. Wenda kwira andu aya wewe rufau. Wanu kwenda na niwote na wĩrutanĩirie kwegemia nigetha wendo. Onia andu aya you are flexible, mwĩrĩ ni wakanaga nigetha mundu amenye niki arainukia muci. Ngwire. Tawo inukia gĩkĩrathi ta gĩkĩ na nĩgĩ no gĩkĩrirwo maĩ. Nenda atigatwe. Kuda maĩ to hendi. Kuma guthi gwaku nĩ kũraihu. Thank you. Anyway, topic hiyo kana maundu maya twaria ri andu aingi matimaragia tondu ni monaga ni waganu but indeed it is not. No korwo nginya ciana citũ nĩ tũciarĩrio ũguo tũcionie wendo ri taru kwina divorce in every 10 marriages. Exactly. 9 ni divorce. Niki tondu ni turavoid tugetwa so special andu ahonoku ohonokio ni ona tigani ukuona mahiga maria meguikia tondu ni megutuikiria ni mwaria uru ni muraria urathoni ni mureka atia but not goguo ona tiga guthondeka show itu. This is what people are lacking. We to touch people. Andu ni marabatara kuiginaitwo reke feelings ici andu iginaitwo tutinaruta kundu twaruta bibilia twaruta kirikaniro-ini. That is Songs of Solomon. Ni undu twaruta kirikaniro-ini. So just let us help our society. Ni kuri mekuga mukwaragia waganu angaki Wako ni waganu twaria ri we bibilia-ini na ni Ngai wandikite waganu ucio tugitikio ugu ni party yao ya Ngai. Marriage is work. Marriage is good, but marriage is work. Yes. Maundu macio ni mwandu. In fact, let me tell you, Apostle. Process hiyo twaria. It is a lot of work involved. Yes. A lot of investment. Na nikio koraga muthuri akiuma muci agathie kwi side chick. Agakore kiu kihaha. Tone kiruteirwo wira. Agetwo maritwa macio mega. Agetwo macio ma uthamaki. Side chick niwe wandikire muthuri waku message muthenya muria baby how are you? We nduri uramwandikira tondu umire we murakaru na no bioretia no kiureka. This is what people are lacking in marriages. Gize tiguo. Yes. People need to go back to the love. Like njuragano ni guthira, matharau ni meguthira. Gutire mundu ungigwika matharau ukimwika ukimwitago ciugo ta ici. No ukorirwo muguru. Right? So reke Ngai witu amateithia andu aya na maroya undu uyu positively na nituguka kwaria. In fact tuguchambua Songs of Solomon yothe. Na ibuku ria ringi ria ndiakuonia ria ritagwo Deuterocanonical mabuku maria meheririe ni hari marua ma Suleimani namo ni tugachambua na ni deeper even than this one. Ni deeper tukachambua umenyo haha noho Solomon yugite atiriri kungikorwo ndwendete mundu tiga gukiria wendo wake. Yes. Tondu wendo it is as strong as death. Nikiro na twathi nacio ndareka show ino tondu ni umuthi ndareka show ino ni so tugwikaga takiri wenda uturoke yasha tondu ora turathi tuyikirite dipari ni wona mahitia mari orekire mahitia mari wekire uria wekire ni urathi ucokaniriire konanga goko ni kwanga goko ndira kureheire mundu wakwa uranjiriria nginya uratutiga ni ndina gutiga ni kire ndendaga kwamba gwika ni kuhoyere aza by the way ni urahonire otigana ndeto icio ni mundu akaritie we kwaje asa botigana ndeto icio mwiroreri da oreiro ni atumia me UK na yage me Germany ni marenda gwa kanitha ati wangikoro ni Cate urahonire. There's a difference between hindi ria twekaga show nawe na hindi ria widungata ya Ngai. That is a totally ona ni joy by the way. Finally no I know I've always known anyway. So guku andu ni mohoragirwo kuo na toni ndi wiki na andu angi reke andu moke mohorwo ni Ngai reke andu ona ria mumenyeranite nao let them not matikamenyere grace yaku Ngai aro mateithie nigetha kugie na understanding. Mwiroreri wa Jijo official
ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ no mũthĩ nĩ twaria maũndũ rĩngĩ mariku maũndũ mangĩkũhĩnga twahoya kũrekerwo nĩwe no ti ithuĩ tũkwaragia ndeto citũ ithuĩ ene tũkwaragia ndeto cia mandĩko-inĩ na kuoguo Ngai witũ amwĩke wega. Namba citũ cia thimũ itirĩ iracenjia no iria 0722278742. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nginya rĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.